Grace, Kibira Grace Kamoyo, how are you doing? Wagoido mwerecho mambo. Nimejificha. I'm sure you guys missed me. Sarah Adamu, how are you doing? Tumepoteana sana. But this is amazing. Susan Kamau, how are you doing? Good to see you. Niko Cairo. Nani yako Cairo by the way? Kamau acha hapo geithika. Ni hindi enda kuboard from Cairo to Kenya. Ndaigua turetwo Kenya. Not just Kenya. Mudogo itoka mawacha hapo geithika ndakuona muno. Penina Benjamin, it's been long man. Mother ihatu. Geithika muno makeria. Nimo. Geithika muno makeria mother ihatu. Kayu ni kamugo ni ndakona. Mudogo ito mwale wa Borona Miri Nancy Muthike, Jage Silibe, Liz Hams. Yani mko area Jendongo, Community Family TV. Goido Ngorecho, salimia Pastor Garuya, nitamsalimia Grace Wamboi. Cairo iko Kenya, ya Kenya kana. We, de Egypt, niko Egypt. Futuristic cars nidakuona. Thank you so much. Patricia Wamboi, Sarah Ndongo, Mudogo ito Maureen Queen. Please tell Shiko and Joroge to come visit the parent. It has been 2 years plus without coming when ulijengea Mirera from Naivasha. Oh, please tell Shiko and Hiramu to come visit the parent. It has been 2 years plus without coming when ulijengea Mirera from Naivasha. Haya, okay, nitawaambia. Wow, okay. Mom Queen, ndakuona mudogo ito Penina Benjamin, we miss you. Thank you so much. I miss you too. Ndirabete kumwihitha twina Pastor Garuya for a whole week actually plus tukoretwo thabarĩ-inĩ na nĩ hĩndĩ tũrakũra kuma Cairo Egypt tuthie Kenya. Ndakinya rũciũ kĩndũ thaa mũgwanja. Grace Nyambu geithĩka. Thank you so much. Ndamsalimia Esther Githaiga, ndakuona muno mana makiria Penina Benjamin, Nelly Wanjiko, ndamsalimia Pastor Garuya, mudogo tunanse muthike karibu Cairo Farodhi uko wapi nije kukusalimia. Tamakagoretwo o guku maraudi naku Israel DC naku Jordan Ngai ni mwehoka kwani kuna baridi umejibamba. Huku ni winter. Ile baridi iko huku ni winter. So baridi ni mingi. Nikiwa ni tukuita majaketi maya. Tumakunywa baridi hapa pole pole. Aki tunakunywa baridi hapa. Jage Silive geithika. Mudogo ito Maureen Coinel. Okay. Thank you so much. Ndaona mudogo ito Monica Wanjiro highly favored. Dabia pastor atoke tumuone kidogo. Guku tuihuire guku ndingehota kumira. Lobe-inĩ twetereire kũingĩra ndege nĩ tũrĩkĩtie gũ check in, koguo ndingĩhota kumagara na thimũ kuma haha ndĩ. Karibuni Kenya. Thank you J Mark, mudogo ito Community Family TV nimekuona. Susan Kamau, thank you. Kamau Wachapu, welcome back. Catherine Jenga, welcome back. Agoido ngole chakula inawapeleka aje huko. Keguire wui huko keguire hĩndĩ tũrarĩire ngũkũ na ndare. Ngũkũ na ndare iria ciĩtagwo strawberry. Let me tell you, tuonete ũrugarĩ na pasta gũkũ. Ithuĩ tũrĩete mũrĩre witũ nĩ ũroragwo. Let me tell you, twarehirwo macabaci matarĩ maruga na maguta atĩ nĩmo mũrĩaga gũkũ. I can never do that again. Ndũngiuga ũgĩũka no ugire ũgĩthiĩ. Farodhi Madĩ Cairo handũ hetagwo Madinati. Tamakanima nĩ ndoigire ngĩũka nĩ inyuĩ mũtarorire. Nĩ ndoigire wega ngĩũka nĩ inyuĩ mũtarorire. Ũngĩrora hau nĩ ũkuona video ĩrĩa ndekire twĩna Pastor Garuya na mũndũ gwĩtwo Alfred. Koguo ngwĩciria we no mũtonire. Miss Beth, welcome back home. Thank you so much. Huku ni snow. Ndahaimbire Mount Sinai ngwĩre snow ĩrĩa ndĩrakorire. Niĩ ndona snow ndĩramĩoneire ho. Grace Nyambu pia huku baharini baridi ni mingi. No nginya mũgĩkorwo na nyene mũracama winter kidogo. Welcome, we miss you. Jen Muthoni Njero, thank you. Wewe mukamatitwo ni heho biũ. Ithuĩ kengwire niĩ na hĩte gũkũ. Ona no harĩtenda gũkuo nĩ thĩna gũkũ ũguo. Hĩte gũkũ mĩromo mũndũ atinda akĩhaka maguta. Tuonete ũrugarĩ mathaa ihatu. Mwarĩ wa Borona Mary umetembea Al-Sham ama bado? Ai kũu nĩkũ? Oi, niĩ ndiũĩ kũu nĩkũ. Monica Wanjiro, thank you for checking on us. Safe flight. Thank you so much. Grace Wamboi, thank you. We miss you a lot. Safe flight. Asante. Jordan yiko brother. Kama wakapo kogimenya.
Jordan rĩ ĩrĩ o haha ũguo ndĩrĩ haraihu, wĩ handũ hetagwo Taba rĩ, wĩ handũ hetagwo Taba hakuhĩ na boda ya kũingĩra Israel. Jordan wonaga Red Sea and then ũkona Jordan o hau mbere. Mam Queen Kubus maneno ina follows Kubus na follows Kubus na follows zinaitwa Aish haja. Okay, Nancy Muthikia. Okay, Susan Kamau, thank you. Highly favored. Kuna strawberries ndakwĩra gũkũ tuonete ũrugarĩ ithuĩ na Pastor Garuya ona no Ngai niĩ kwanja ndete kiro ngaira hana kĩndũ ũtangĩenda kuona na ndĩrathiĩ njĩkĩtwo scrubbing ndĩramba kũgerera spa mathai atuthekerera biũ atĩ ngũkũona kĩ strawberry Niaguru bye bye. Okay, God is gracious. Mom, nilipita hapa Sinai na mwezi salimia watu wa Saudi na ni karibu. Guy, by the way, na ndakwĩra twambatire Sinai twĩna pastor acio angĩ nĩmaremirwo. Na ithuĩ na pastor to nĩ kũmenya kĩrĩa twagĩrĩte. Kĩambirie twambate nginya harĩa igũrũ nĩho twahoire. Sara Ndongo, sisi tulizoea hizo chapo. Niĩ ndingĩmarĩa, I'm not boarding. Niĩ ndingĩmarĩa macio. Nĩ iranemire biũ. Ati chapo ciĩtagwo kubus. Icio kubus icio nĩ iraremire. Niĩ ndingĩenda ũhoro wacio. Niĩ menyete chapo cirugĩtwo na maguta, ici itirugĩtwo na maguta. Ũcoke ũnjĩre ndĩ never. Catherine Njenga pass to acha ndikũgerera kũma. Ui, acha tibega. Acha mareke nyino Kenya. I miss home. Eti kuna strawberry Grace wa Mboine ni ndera we. Hizo ni chapo za Cairo Aish. Okay, urali Israel. Of course. Mirika muri gũkũ nĩguo tũraguthwo nĩ heho thabarĩ njega barothi. Thank you. Pia hapa Germany saa hii kuna snow sana. All right. Ocean Agent Muthoni Njerũ, Njage Silibe, Hakima, mlikuwa unakaa kama mawashman. Ndakwĩra ma turahanaga mawashman na toci haha. Fatuma Maisha inaitwa Kubusi. Kubus. Okay. Matikamake safari cia gũkũ gwitũ nĩ ihiaga. Cio no anjeroge. Mwandika wa Njoroge Itheka. Nĩ Intega thira match kuma November. Okay. Wishing you safe skies. Thank you so much. Mwale wa Bruno Mary Furusi ni pesa. Furus. Hapana. Dega Furus. Juice Ngugi, how are you doing? Tũranĩtwo mũno. Kwani baridi ni moba aje. Gũkũ reke nguire. Ona no harĩ itekĩrĩte gloves ndĩrenda kũharũkia gloves ciakwa. Tũranyuma gũcenjia mbeca tondũ rĩu ndiĩkĩinũka na Egyptian pound. Ndamba gũcitondaga ndora ndacenjia na euro. Ndokie Kenya ndĩcicokie Kenya nĩ money. Otherwise pastor akuĩte Kenya nĩ money theri. Pastor, maũndũ marĩa tũnyonagio nĩ pastor. Ndĩrarĩ kuma Kenya shillings oke acihũthĩre ku. Susan Kamau, you are anointed. Thank you so much. Kau ni gĩthũngũ kana nĩ Kĩarabu. Kamau wa chapo ndangĩmenya maci. The dad of Lola. Guy, okay. Nakupeleka barua posta unaitana baada ya kula hizo kubus. Kunywa maji. Mom Queen, Monica Wajiri mkate wa Yesu. Mwandiki wote alikuwa tena living bread. Najua mko recharged na neno, tunangojea kufundishwa neno kutoka Mount Sinai. All right, Penida Benjamin, keep waiting. We got a lot for you. We are fully equipped. I am Psalm 91. Itakuwa weather mlienjoy nini gaf mngeingia huku Mesopotamia please. Next time. Kupanda huo mlima ni gharama. Mimi nilitoboa. Asante kama ulitoboa kwa sababu sio rahisi. Kubus. Faruti simtutembelee huku Belgium ukiwa na Pastor Garuya na Reverend Kefas huku kumiski ugo muno. Riu ni turabirie kumagara. Riu tafari huko nyingi muno. Eunice Grote watching from London. Mutembe huko America aki. That is our next destination ni London. Turaba kuthi US tushoka toka London. Sawa. Turabia na Dubai. Dubai, US, London. Sawa. Sarah M watching from Seattle. Sarah M dakavio. Haki Farudi tunapitia ukiona watu wakipeana data fake. Haki Farudi tunapitia ukiona watu wakipeana data fake. Ndokamake mole wa ile wito. Ndomwe juu ni ati ona kwiko kwina ndu gukoragwo still na ndu wega. Niguthie. Niguthie riu. Mugena mahinda mega ndimwendete muno. Bye bye.